thabaria Inooro rucini no muthira thome maundu maingi muno megi horo wa wandiki wa mafuku horo wa nginya image tareke ngorie rucini rwo muthi ukenda guthi handu nguo yaku cenjetie maita maigana utari uramikira utana thi handu ni uthia rigi kwariria andu kaigua nginya waina ukaigua nginya ta wa freeze na no kwagirire kwaria ukaigua ndaja kururuma ukaigua nginya ta uraigua kuharwo wihira wetwo kana rito riaku ria gwetwo wikaga atia macio tuguthomithia muthenya wa umuthi no korwo ni koragwo ina rugano rwega muno na rugagwo no ngikwandikira no wandikirwo ni mundu na ndekwandika ritwa riake haria thi ni yetagwo ghostwriting koguo maundu macio tugoka tugithoma muthenya wa umuthi rikana ti Facebook live no thie live ito ya Inooro rucini na ni gutuona o ndomwe na Facebook page yako Njoroge wa Githiji o ndomwe na namba ito SMS go kuthini wa studio ni igire inyanya thini wa studio ndina mutaramu ugwitwo Joyce kuhana tia rucini kwega muno no akunda tumae mugabo no ka stereo ni njira kama njira ni gutia mugabo stereo oro mwega muno karibu sana thank you ndaka nendo wa gwitikira guka no nyere kwamba kumenya Joyce Gikuju no tondu tuiguaga uritwa Joyce Gikuju no tunde kumenya kidogo maundu makwigie wa mbere ni nyandikite ibuku riakwa okay na ndandika ibuku riakwa andu ingi ni manjuririe ndu tuteithie na tutura na manuscript tuigite kundu koguo ni nyandikagira andu mabuku wira wa ghostwriting na aria mena manuscript ni ndimateithagia namo koguo ndi level ithatu author ghostwriter na publisher yes koguo wewe mwandiki ne tuge mwandiki na no wandikire mundu ungi na no gicoka goke ugagika maundu mangi matiganite nginya ma uhoro wa image ma mundu ria kira tuonaga yes na hau hokagira riri ndakwandikira ibuku ri ndigutigira hau tondu we niwe number 1 salesperson wa ibuku riaku no muhaka nguthomithie ki uhoro wa uri uhana wathi kurugama mbere ya andu kwari uhoro-ini wa ibuku riaku no muhaka ngubundithie image yaku ri ni hana we ni uhana tari we wandikire ibuku riu kana andu megukuria ai na no andu ni mendete kuria mundu we na manu wandikire ibuku riu no ngirugama mbere ya andu wari uhoro wa ibuku riaku ni megugwitikia ru mugi Kenya benyo ibuku riria kuandikite ritagwo riria twatiriri bouncing back and driving taturi hanini horo ibuku riri koguo ibuku riri ndandikire biashara yakwa ya mbere yagwa ngirigwo yagwa ndiki na uria thomete wega cukuru miaka yakwa yothe ri hati handu ndathomire ati no ngwe koguo ndaugire hai kuri undu itanamenya hau ekethi ngorie aria mena biashara iratherema mwikite atia na atia nigetha biashara ndigeke atia ndikagwe na yagwa mwikaga atia nigetha ecoke makihe uhoro mahe uhoro ri kiandika ibuku-ini biashara yakwa igicoka na andu aingi aria magurite ibuku riri ni manjirite onao ni mateithitio muno ni ibuku riri tondu ni mamenyire haria mundu ahititie na mahitia maria mundu eka ri ni itheti go correct mundu akorektaga ihitia wamenya riria hari ihitia riri yes ndahingura page 67 ndona handikitwo atiriri ati every problem has innate seeds of its own solution. If you don't have any problems, you don't get any seeds. Na ni mwandiki otawe wa kuma America wandikire uguo ati ungikorwo wina gathina nigakuheaga mbegu cia gonina gathina kau no ngiaga gathina ndungigia mbegu cia kunina thina ucio hau nima otoguo ndauga akondi ari na thina wa biashara kugwa ri ndingiandikite ibuku ndingiandikire ibuku riri no riu niwe wiyandikire ni ndiyandikire no ni coka riu ukandikira andu angi taru ni tuge ni Njoroge wa Githiji ngoragwo haha ni munogu ni ngoragwo no ni ndarugano ngienda kuheana riu no unyandikire ni nyandikagira andu na hindi yo ndarikia gukwandikira ri oguo ritwa riakwa ri ibuku-ini riakwa ri ona we rugano rwaku ni ritwa riaku rigakorwo hau ti ritwa riakwa taru haha handikitwo Joyce Gikuju ri haha kandikwo Njoroge Githiji yes journalist na credentials ciaku hau thi na we kugunika naki wanyandikira tondu ni ndakwandikira ni ukundiha yes riu taru kwandikirwo ibuku kuringana na ni page cigana kana niki kana ndirandikite kindu handu ati niko no guthondeka wathondeka ibuku ria ghostwriting ri goro tondu riandikagwo taru ni akina riri andu aria for example when we MD wa kambuni utindago kirwo ni andu can you mentor me ukauga ndire na time ya kumenta no kuri ibuku ngandika mugure riu andu tacio tondu matire na time tumonaga turita rimwe wiki ithaa rimwe ukari uhoro uria utindaga ukiurio ni andu riu tondu ni nie ndiroka hari riri nona already iyo ni consultation and then tuikaraga ginya ukarikia kuhana story yo yaku yothe ri jikite session 30 kana 30 na I charge per session and then joke thie ibuku riu riaku no ni ndirele publish litiguo koguo tugikarikia akorwo nduri na besha nyingi ndungika ghostwriting nikio andu ingi maheanaga manuscript ukaikara thi ukandika ukandika ibuku riu
koguo kwina maita meri ni guku depend na budget na muhuko waku nigetha andu mamenye tondu ndingi ni makiendete kumenya ri manuscript ni ki utiganu wa manuscript manuscript ni uikaraga thi na karamu na karatathi kana ugaikara computer-ini ukandika uhoro waku wothe iyo niyo ruwa nengere karatathi kau gegothe iyo niyo manuscript ati no wandikite uhoro urenda wandikwo ibuku-ini iyo niyo manuscript haya tuke horo wa bado kwandika ru taru kaingi andora mangiota kwa afford kukuriha ni taru tuge andora makoragwo mari anene mam taru president taru Mwai Kibaki angenda kwandika ibuku no akwire no anjire ru andu tacio na hindi iria iguaga president ni announce andu ni maheo award ta iria cietagwo Elder of the Burning Spear, Order of Merit tacio ona muthenya ucio president ni augaga inywe mwaheo award ici cariai andu agukwandikira mabuku nigetha mwandike uria mwahotire gukinya hau mukinyite nigetha muheo icio award prestigious ni ndirikana nginya kuri hindi erire cabinet secretary make sure andu aya ni mekate ni mona mundu wa kumandikira mabuku makiheane uhoro uria mahotire gukinya hau taru kaingĩ ni ngiheana taru ngende kwandika rwana rwa kwari ni guhitha maundu maingi no ngaru ko ni mundu ngi mundu ni ko na sensationalism kana itagwa tiria kana takwa tura exaggerate taru ndanire kairitu ko ndabi mutumia ko tuonanirie atia ndeciragia atia ndika mwana kana ndaikaga atia maundu macio riu ungiandika guo iyo ikorwo yitagwo memoir iria ina a bit of sensation iyo ni memoir urandika no iria factual iyo factual ikoragwo iki autobiography akorwo ni uramiandika no akorwo urandika urugano rwa mundu ungi iyo ni biography ririkana turathi na mbere na kurora maundu megie horo wa wandiki no nyende kuigua kiuria giaku taru arimu aria mathomithagia literature arimu aria mwe thukuru na andu aria makoragwo makienda uhoro wa wandiki no nyende kuigua kiuria giaku namba itu SMS ku thini wa studio ni 22 ugatika kahinda kaigana taru nigetha ni umenye rugano rwakwa kuringana na miaka yothe njikarite kana urani kahinda kaigana atia nani nigetha umenye rugano rwakwa riu kiu ni kiuria kiega muno Nuko depend na urathie direction iriku kana urenda guthie direction ya ghostwriting kana ya manuscript akao tureka ghostwriting ri nyendete go take my time nigetha thikana we mundu busy akao ndirakuona rita rimwe wiki ri na story yaku irike na session 30 those are 30 weeks wiki cigana 30 already yo ni mieri igana no igwa mieri ni hetukire arafu twarikia no turicoka tuwe manuscript ni turaguthondekera manuscript koguo utakinyi mieri ginya 10 ukiandikaga ukahora riu ukaga na wewe ukaga na notebook kana ni ku recordaga ithu tukaga na recording equipment nigetha riu na riu no unyandikire handu akunyandikira ibuku no unyandikire podcast ikoragwo mwiri wakwa niguo mwaba wakwa niguo kaigweka no twike uguo na no andu ingi mendete mabuku ni kuri option ya podcast no itondo ni ginya citagwo audiobooks ona audiobook ikuo no andu ingi mendete yani andu ingi mendete ati ibuku rina ritwa riako andu mendete kaundu kau muno culture reading culture ni shokete Kenya ni tuthomaga akenya culture ya guthoma ikuo kana hi ni ka unyandikire nguri he mbeca ciothe unyandikire njoke niki gwakinyira ni kwendia rikarage shelf-ini Kenya ni turathoma Kenya ni twendete guthoma kiuria kiega muno hindi ya covid ni undu andu guikara mucii ri andu ni maracokire gucaria manuscript kuria ciatetwo andu ni marandikire mabuku maingi muno hindi ya covid ririkana we mucii yo working from home koguo commute time mathaa maria ura wastaga in traffic ni mo macio koguo ni ndironire andu aingi mandika mabuku maturaga menda kwandika kuma tene ni ndona reading culture ya shoka hindi ya covid because you can only watch so much TV no waikara thi na ibuku kauga ibuku ni riandike wega na ndandika composition wega ndi mwana ibuku ndenda kwandika ri gwacoka ukambiriria kwandika ni ndironi andu aingi mandika mabuku hindi ya covid ni ndironi andu aingi magura mabuku hindi ya covid haya ndikia mushone getha tuthi horo wa imaging tareke ndi uri atiriri mundu akiandika ibuku riake kana akiandikirwo ri ni wega guikaranagia nake nigetha ungithii ukore ni andika ni ongerera turu turia tarenda tugwetwo ri kana na ni wora mu publisher na no we author ri ithire ngai korege mundu toy guthoma to wake make ringi rugano rwake ruhano rwa tagirire ni tu kiria twikaga ri ni tuteithagia mundu as much as possible kumu direct as long as ti undu randika handu wa breakire thero ri tutirigiragia mundu muno andike rugano rwake uria arenda ni tuke wira ucio ngiurutaga Joyce reke ngwira gikogwe kindu gigiaga andu aingi ni uria mundu ekumira muingi-ini ni uria guthi kuga na ni uria andu megukuoya mundu agire kwihariria ati ataru ngitwo ni uthi ukaririe handu ona ni gukia atiriri ona kwirwo hoithia
tero account simple as ngania tuhoithia na ningĩ nĩ mũcemanio wĩna andũ aingĩ na nduma tayari na ndũkwĩharĩirie yes ona tũgĩthomera ũhoro ũcio nĩ twerirwo kũrĩ maita merĩ nĩ ũkwĩharĩirie na ndũkwĩharĩirie akorwo ndũkwĩharĩirie andũ aingĩ nĩ maremagwo kũrũgama mbere ya andũ mũndũ ateharĩirie ke ngũhe ga secret tu kamwe ũrĩa mũndũ ekaga akorwo o rĩmwe nĩwe rohoithia mũndũ ekaga kũhihia ũkahihia na hinya ũguo tu in out handå harä a å kå makä te rä u no atiga kåmaka tondå mwä rä nä wera mwä rä relax kwä angä agä ra å guo rä aiguaga gathigino kagwa kuma haha ni tondå mwä rä nä wamaka no å ngä ka å ngä breathe in and out wera mwä rä calm down haya watua kwaria ciugo ciå kä å ria kä ngä kä ega maita maingä andå arä a mathiaga through that problem rä problem yo ikoragwo internal ati first of all ni ure doubt riu nikio waumira andu-ini ri ni urona ta andu marakuona na kuu thiini koguo ni njiraga andu maita maria maingi oguo turekanie nawe tumai to tumuonaga haha TV-ini conference-ini tumai to ni twega muno ugakunda tumai tondu uria mai macio maraikuruka noguo rera mwiri calm down. Haya ruri tukihariria ni twerwa atiriri ni ndakirwa atiriri kambuni ni nie de muruti wira wa kambuni ya Royal Media ni ndero cio turathi hano na ningaheana speech hedio ndero na ginya munene wakwa andu akothe me hau andu neta bururi wothe urakwirorera ni rita ria mbere how do I handle such kwihariria atia ni ndu wa kindu ta kindu kinene tumutaka ninge maundu manini. Good question again. Why no kamucie muthenya ucio nona haria wiharagiria rucini ukarugama in front of the mirror ukambiriria kurora kana we sawa ariria mireo era mireo uri urenda ni urenda kwaria wega ni urenda andu makene ni urenda promotion aria na mireo kuru niwe ureariria ucoke ruo speech yaku ukimearia ukiaria na speech iyo ukeroraga koguo niwe urerora kana uri ureona niguo urenda gukonwo rucio ni andu koguo no mwaka wa bewe yende mbere ya uthie mbere ya andu tajira ati ndarugo magicicio-ini njagire kwira atia niona hindia we wikore yariria ri ni we hea maundu mega githenji you can do this no what you are a champion you are a warrior no ri uri ni wayuka woka auditorium ihurite ki tondu bahati njoru ri wone your ex yes umwone hau ucoke wambirie kurigwo hai na nimwe waria mari self doubt mari doubt as enemy hau nima na nikio njugaga something else mundu ekaga ri nona hindi no rarora mira mirore thiini urore andu wonage mireo handu ha kumiona ri ukonaga andu maikarite thi makurorete uguo that means ni ora marora ri urorete in the mirror wa marora ri ukeeraga na guku thiine I am good now I'm a champion I can do this taka ndio atiriri yo horo wa riri wa andu gutindikiriria wikio ritarunia kuri andu matetikagia ati ndigatuika muteti ni ona tindike ukona mundu thera tindike kwira no ni uraigua we mwenyewe ri ngoro yaku ni irakwira iyo tiore nire wenda kugera no andu ni marakwira no twitikire kuya pressure ya andu na wikio ri andu marakwira acha mundu na ndira maita maria maingi njira andu ririkana kiria wendaga wi mwana akorwo ndwendaga wira ucio ri ona ndungiuhota tondu undu ucio nduri ngoro-ini yaku no wendie utuika kingmaker ni kuri andu mathieti ugo magatindikiririo andu ange magakuonia gacira na ugatuika niko wari good kana ure twira gwatiriri kiria witigirite muno nikio wiki mwega nakio true and not true kuri andu nyona makiina magacoka magapaswidwo ni andu hunjia no mundu ucio akuhunjiria gutire network no ambiriria kuina ni uraigua ni urona reaction njega no wathie kuhunjia dire network ihaha pressure ya andu taru tuguthomaga ngatheti ni muthenya wa muthi uria airetu marati na ukuri varori makinya tutawa nigetha guku kwagire na guku kwarame ngeyuria atiriri mundu ucio areka uguo ni undu wa andu kana ni undu wake areka ni undu wa andu tondu Kenya kwina culture nyonete na ndiramienda itagwo celebrity culture taru ndoka haha TV ni andu makauga ndi celebrity ona kuri hindi nderirwo no andika ibuku we celebrity koguo kuri uria andu mara expect ndikuwe njike njitie no itakiandikaga ibuku nigetha nduike celebrity no kwina culture njuru muno Kenya ati woka TV ni wahana acio influencers ati riu no atuika celebrity uthukagie mwiri ni undu wa andu
utindage wĩyohete etagwo corset ũnyitĩtie nda na ona corset tikaba corset tondu iyo ni ona tikaba corset tondu ona atumia maciara ni meyohaga nda nigetha ndigacuhe no gucoka kwĩmunda ndawa na gũkũ thutha ri ndawa yo no igakurehere thĩna thutha-inĩ and especially akorwo ndũrĩ na mwana wĩyũragie pressure ũrekirwo nĩ andũ ri no mũhaka wĩcirie mũno kana urenda maica maku urenda makoragwo me ũrĩa we wĩrotagĩra kana ũrĩa andũ makwĩraga wĩke no ũtarĩ na goal anybody can give you a goal ũtarĩ na ũrĩa wĩyendagĩra na mũndũ angĩgũthoma one ndũrĩ na ũndũ wĩyendagĩra nĩegũkwĩra ũrĩ wĩke ũndũ mũna koguo ĩyo ĩtagwo peer pressure no ta ũrĩa ũngĩrwo igũtha ikĩhiga na ndĩkũrĩa ũraikia ũgacoka ũgaikia higa arĩa angĩ magaikia higa mũgacina cukuru ĩkai andũ arĩa meka maũndũ macio rĩ tacoka na thĩinĩ na gũkũ thĩinĩ nĩ doubting ũrenda kwendwo nĩ andũ nĩkĩ kwĩtĩkia kumaga nakũ kumana gũkũ thĩinĩ kumana it comes from inside no wĩtĩkie nginya andũ arĩa mũikaranĩtie nao matiragwĩtĩkia no survive no wĩke ũguo tondũ in the beginning tarũ nyingĩ andĩka ibuku rĩo na gũtirĩ mũndũ nderire tondũ ndiendaga kuga atĩ nĩ ndĩrandĩka ibuku njũrio wandĩkire rĩrĩkũ kana wambĩrĩrie kũũrio ũĩ atĩa kana nĩ rĩgwĩtĩkĩrwo no ĩtũ maũndũ ta tũu but ndarĩkia kwandĩka rĩngĩ ũka studio ngĩambĩrĩria kwaria ũhoro ibuku ngĩtwo studio ĩngĩ mũndũ ũtetĩkagia rĩu ithe ndaretĩkia nĩ nyandĩkaga na rĩho na arĩa angĩ othe nyandĩkĩire mabuku matirĩ ho koguo yambĩrĩragia it starts with you no mũhaka yambĩrĩrie nawe wĩĩtĩkie nginya andũ arĩa me around you mambĩrĩrie kuona haya niko student form 3 ama student gĩkĩ nĩ kĩũria rĩu mũndũ andĩka but sina courage hata ya kujibu swali mwalimu akiuliza time hupita hata kabla nijaribu ku breathe in and out nanyita tarudero nituge mwalimu nĩ oria kĩũria tell us ona tarĩ racoke nginya nĩ arigwo ũkwanjia atĩa courage teithia kairitu gaka kairitu kau gũgateithia atĩrĩrĩ tondu ti hĩndĩ ciothe gacoka gako nĩ hĩndĩ karacokia ciũria gacoka mũciĩ kana ndomu kana whatever geke maũndũ macio ndauga ma mirror work kambĩrĩrie ũmũthĩ kambĩrĩrie kwĩyenda kuma ũmũthĩ akorwo kũrĩ ũndũ ũgathumbũraga kambĩrĩrie ku deal na ũndũ ũcio ume system yake tondu andũ maita maingĩ andũ ta acio rĩ makorwo na tũmathĩna tũngĩ tũmathumbũraga na nĩkĩo meciragia ona gũti mũndũ ũranyona meciragia andũ acio me invisible rĩu mwarimũ akũria kĩũria rĩ ũkauga anyona atĩa na niĩ nginya ngoragwo ndĩ invisible na ndieyonaga koguo no mũhaka eke internal wake yake no mwaka eke internal wake yake mira wake no mwaka eke ainũka mũciĩ everyday kũrĩ hĩndĩ akorio kĩũria na nĩ agacokia na ihenya arĩkia gwĩka internal wake koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ mũndũ angĩ unlearn yes haya Njoroge and the book writer etagwo Joyce Gĩkũnju I'm doing a book and I'm looking for a publisher I wrote the book during COVID on Veronica Kenyanjui Kagemi ndio kumuteithia no muteithia ko publisher yes haya I'm a bishop I would like to write about my history Deithia ucio bishop kwanza ndiramwenda na ihenya muno na okoni ungi ndiragweteirwo iyo haya please I'm writing a fiction book I don't know kwandika ni hĩndĩ ndona uhoro interesting ya kwandika kindly ask the lady if she can help me by publishing ko mundu niko hena namba cia kutukirekereria haya reke tuthi na mbere na guthoma ndũmĩrĩri ciao na njigua ũrĩa marauga kwĩyenda nĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtonga wa ngoro yes hau nĩma ungimenya atĩ mũndũ ena confidence taruto nĩ njũri ũthomithagia andũ ũhoro wa image consultants we consultant wa imaging kana ũrĩa mũndũ onekaga na ũrĩa aroneka nĩ mũingĩ-inĩ no ũmenya mũndũ ũtarĩ na confidence ni gũkorora tu maitho gũkorora tu maitho mũndũ ũtekaga mira wake ndĩmũroraga maitho ngona ndarĩ ho no mũndũ eka mira wake no ngĩambĩrĩria ũmũthĩ after 3 weeks tuonane rĩngĩ nĩ ngũmenya rĩu tarĩu ingĩthiĩ simple basic tondũ rĩtĩa andũ megũta kũrĩha ũrĩa ũrĩhagia no mũndũ no ahote tatuhe tidbits cia ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩyenda na kwĩongerera confidence gwake mũciĩ atekomba kũhũthĩra mbeca kana atekomba gũthiĩ gwĩ consultant o icio ndauga mira wake koragwo kĩndũ very premium ũthiĩ gĩcicio-inĩ everyday ũkarora gĩcicio ũkarora mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte akorwo nĩ ta mwarimũ ũcio wa mathabu kana geography ũkamuonaga hau thĩinĩ akũria kĩũria ũkeyona ũkiuga hanja ũguo nĩguo ĩyo ndakũhe nĩ very premium ĩno ya breathe in and breathe out yoya ndagĩka cigana tell us the answer ĩyo no akorwo ndũgũinũkĩte mũciĩ gwĩka mira wako na rĩrĩa werwo uga nĩ ũkwamba kũmaka tondũ ndũreĩtĩkia wokĩra rũcinĩ ruo every morning warĩkia kũhoya ndwarĩkia kũhoya the next thing thiĩ mira-inĩ weĩre kaũndũ kega every morning o rũcinĩ weĩre kaũndũ kega wambĩrĩrie kwĩyenda haya haha rĩrĩ wokĩra rũcinĩ ũrarigwo gwĩkĩra nginya nguo ĩrĩkũ tarĩu ngakora niĩ Njoroge ndaiga
ngwenda wikire gacati kana ndaririkana atiriri ningi arafu no kana ni twaranaga kana marangi manguo ni matwaranaga na mood ya mundu kana uria ura feel hau nima na kenyongerere kindu kingi twiraga andu dress for where you are going to or dress how you want to be addressed gikuyu tungiuga atia akoni urenda tukwaririe guo akoni urenda kuheo gitio ikiraga nguo nginya tukona nguo ri aririo nginya utari uraria na niguo tuthomithanagia stage confidence ine ati level ya kwanza ya communication we humba nguo atia uguo we humba nguo uguo ndakurora ri nigukuhe gitio nguo ni rakwira he gitio utari uraria itheti kiratu gya kwamba kuona itheti nguo koguo uhoro ucio urorio uhoro-ine wa kwihumba nguo ri na ukiraga rucini ukambiriria nginya ku waste ndagika 15 20 ugikarora niki urenda gwikira ri njugaga utanathie toro ikira nguo igire hau nja imwe igire wokira rucini warora nguo icio igire kuri ri ugucagura na niki gituma hega shaitani kera mundu ende nguo imwe taruga koraga hega kuo ngiro cagure anywhere no ona no gekire mandate Friday na kaboka hurio tikotinde kalifa nigetha kome hau ne ma imagine your right kuri kindu mundu endete gwikira muno koguo ikorwo i signature style ya mundu koguo akorwo yo ni signature style ya mundu taruga ko ni njendete nguo ta ici ri gura nyingi tacio iyo ikorwo ni yo signature style yaku handu agutinda gicokera na hatire thina tondu tau ni ndeici marangi maingi muno tondu yo ni signature style yakwa tondu that is powerful iyo tumitaga powerful dressing ati kuri ka style wikagirwo konaga onayo hana wikuo biu urarangi nyingi haha riri no brand mundu kuma zero atuike riu niwe best speaker kana ni ariaragia muingi-ini nginya andu magetigira makaigua kihena statement njega no uthomithie mundu uguo from zero uguo niguo njikaga from zero andu acio manjira mena butterflies na ni njuragia mundu thina wiha aria mokaga matingiaria mbere ya andu mena butterfly wathi kwaria haha nginya thauti ndirauma waheo speech urona blank utondoira maundu macio in fact nyendete tacio starting from zero and then after 6 weeks ujire kana nowe ona ni twekaga recording uyu niwe umuthi aria wiki thathatu aria ringi andu ingi manjiraga ucio agatini wa recordite gakwira ni withi ndurari kana tugika recording no muhaka tweke before and after wone wira uria ndaruta kana gukuria tumai wanjira ni kindu ni therapy njega mai ni mega muno tondu gutire hindi ungikora ni urakunda mai na butterflies iri oho gutire hindi ungikunda mai haha ukorwo bado wina ki he sawa hena gathina haire kethome ndumiriri ciganona ndirona andu ingi muno ni marathi na mbere gutuma ndumiriri na namba ya SMS ni gukurite ori ngine igire inyanya haya jitagwo Vincent na ningetaka kuuliza nitatumia mtu ati nini nitatumia ndikainaine ngithie mbere ya andu kwema henagio nginya na bangi makiria andu anini ukerwo ati ungihitio guthe ngithukia tombo wathi haria ndukumaka na makiria andu anini hau ne mana mundu ndakaneke oguo tondu kindu ta bangi ni gaguthukia maisha-ine maku nginya rire ugakorwo na maundu manene maundu ta bangi ni guthukia meguthukiria maisha maku tondu bangi ndiumaga system na ihenya koguo tiga kuhenio ni mundu ungikira mai fridge rucini kana utuku rucini umoyo ugithie imagine gutire hindi ungikunda mai mahehu ucoke winaine gutire hindi ungikunda mai ma fridge ucoke winaine hatithiaga ko tumai tuhehu ni twega tumai tuhehu ni twega ona kuri hindi ndathire interview himwe na twari na directors mbere yakwa he majoririe we confident ati ngimorotera mai makijuria it works ngimera ni tondu ndai na tumai tuhehu tondu interview ni hindi ndari wira-ini ni ndenda wira ucio muno koguo directors majoririe confidence ino irauma ku ngimorotera mai mahehu maumite fridge mundu ni amenyaga confident mundu ni amenyaga urakiona andu ni marakena ukiaria haya taruo tateithia uyu ndirona ithagia na sister yakwa ngona mena confidence na nie ndire na ni nie first born koguo intano wake yaku tiga kumaka muno ati niwe first born yes wagi no uko we mutongoria wa family yaku ika maundu macio mothe ndauga korwo ni uguthikiriragia ndakwe secret nyingi muno hau ingikorwo ndihitie no ndikumurihio mothe haya jitagwo Karo na day form 4 ndirakena tondu nginya ruto ni maratwandikira and I'm liking ati turerorwo ni across board kuma andu anini nginya andu akuru mundu form 4 ni mundu munini I love reading and na ningependa kuandika book how do I even start from now tarude form 4 ona ngeni kuri mararikia kindu mweri wena ngomeka KCSE tajira angianjia ha process ya kuandika ibuku mundu ajagia ha yambiriragia na inspiration every time weciria kaundu tiga gweterera oya karamu na karatathi wandike ona ngiukira utuku igwe kaundu ka idea goka na no ya idea cicio kwa nginya utuku riria mundu etoro hingura thitima wandika karamu na karatathi rucio rucine ungirora kiria wandika hwai ona ndukaririkana
every time weciria kaundu andika thiaga kundu guothe na karamu na karatathi handbag yakwa ikorwo na karamu na karatathi pencil tondu karamu pen rimwe ni irehagira mundu thina ukarakara ukariganirwo kirio gwikaga pencil ndifiraga andika karamu na karatathi. Good morning, ndi mundu wendete kwandika na ndina manuscript igire fictitious fiction. Fiction akaiga sometimes I doubt my sanity when writing and also nigo na thina wa procrastination igikaragwo na atia ngaiga ni ngandika kana gutura njugaga ngeka nginya thiko ingenda kuria mundu ucio kiuria akorwo mundu ena mbeca ciaku ri wathie gucigira every time wathie gucigira gakwira rucio uiguaga atia ithe mundu aiguaga uru erwo rucio koguo ni ta gutengeria aratengeria mundu ucio eke atia aratengeria mundu ucio amurihe rugo procrastinate ri ni ta uguo niguo areka angiandika ibuku ithe ti mbeca cingiukaga kuri ategucitengeria koguo that means uguo areka ri ni ta atarenda mbeca you get uguo niguo ndirenda ni ta atarenda mbeca ndarenda enough kurikia undu ucio tondu na nwi mundu athondeka ibuku ri mbeca ciukaga muthenya no tuko tondu akorwo wekira ibuku riaku online ri iguragwo muthenya no tuko muti mundu uratengeria kurihe iroka guka kuma online kuma bookshops koguo agirwo ni kuririkana ni ku procrastinate kurihwo. Thank you. Haya iha hariri how do I fall back negothiete kwariria andu no ndona nda mess I have made a mess out of myself ndathukia nginya mbica yakwa na ndikwenda gukwira ngoro hau ngokira atia ringi nigetha ndikanacokere mahite mara ndirekire koguo that means urenda for next time tia muthenya ucio ni ndacina mbica preparation tondu maundu maria ngubangite we ranjireta wa maina ni ekoraga ati ni guthiite kwariria andu no maundu maria ngubangite kwaria ti mawaria to hau hathia maita maingi riri ndugwibangite taru no nakorwo ni ugwibangite na mirror work na speech yaku na nikio njikaga atiriri the day before tweka speech na mundu uroya kirathi kiu tuega speech ya mundu na tugacoka tugathie haria mbere akorwo rucio ugakorwo ikarite haria njira mundu thiuga ikareho riu witwe hena andu haha aria koguo preparation hau niho thina uri preparation ni wandikaga rũthiomi rũngĩkana gĩthũngũ tondu hau ranjira atiriri ama Kiswahili graduate wa UN na nina kitabu cha uchambuzi wa mashairi na udeithie kukichapisha na kumarket this book sina finance kugaramia haya to Robert tutikaga githweri na twikaga na mundu ina mbeca ciake tondu ino twikaga ni publishing service ti traditional publishing iri ati makurihagira ibuku riaku nigetha mundu itikire no kinyagia ambe emenye uni fatha murithi wa Wangai ajira no nginya mundu ambe emenye kwimenya ni utaithagia mundu kwimenya no udeithie taru kwimenya ni tondu andu ngi tutie yoi hau nima self awareness ikoragwo very important hau aria ni aria wega muno ni ukaga riria mundu areka course ya stage confidence tondu no muhaka wimenye nigetha witikire kwariria andu aria angi mbere yaku ikoragwo inyitanite self awareness ni kindu kia mbere kia twambiriragia nakio ni thengiu ni guturehera mugeni ta uyu rwimbo no wandikire mundu uni mukono kuma Nduberi cendika drama series na indo cia acting no mafuku tu not rwimbo haya ungeranjira atiriri njetawo Margaret Day form 4 aya arutwo nio marangenia and this is a very good thing ni nyendete kwandika ibuku no nyendete kwandika ibuku how can I start doing it plus napenda kusoma novels ni wega kwamba guthoma mabuku na mangĩ makiria novel muno cie mbere muno mwire mbere tondu already ni arathoma mabuku mandikitwo ni andu aria angĩ rĩrĩa agatua kwandika riake ri ndagakona problem muno ndagakorwa koguo mundu ambagire na guthoma tondu ni ndathoma Hadith mundu gwitwo Daniel Steele macio mothe twathomire mothe magethira macio andu aria mathomaga muno matua kwandika ibuku nginya manuscript yao ndiciraga ngacimenya na no we kindu kingi andu matoi wandehere manuscript theru ri mundu ndarihaga mbeca nyingi no iria ina wira muingi no gukuriria mbeca nyingi koguo thoma mabuku ta nandika ibuku riaku haya mundu gwitwo Tina Christine aranjira atiriri my daughter ni andikaga movies from primary school riu arathomera journalism how do we assist her about those scripts ni anengera ni ciiko riri ciiko review nigetha amenye haria eke anengera ni ciiko review nigetha onekana ni kindu kingi ni ibuku angiandika ri muthondekere mbeca njega she can even build a career out of it Kamau akang'ethia koragwo governor wa Ngogoyo
ndika no ende twandike no twandike ibuku rĩake rĩa gavana kana nowe yandikire kama kuhana atia nĩ kwega mũno nĩguo maũndũ marĩa twarĩrĩria ndaigua maũndũ ma gwĩtĩkĩra maũndũ mothe ma kwĩtĩkĩra na kĩna na ndũngĩaga kĩũria kwĩ mũgeni twĩ nake thengiũ mũno Joyce gĩkũnjũ gaithĩka na wachira wega mũno kwanja hau hanguo rĩ atĩ mũndũ ũkona confidence niĩ ta nĩ nginya gĩkeno kĩrĩa ngona kĩo ndĩna tai ndune na nona nĩ kũhanĩtie wega thengiũ ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno makĩria hau hakwandĩka ibuku rĩ mũndũ no kĩakũhe rũgano rwake ũmwandĩkĩre ibuku ũguo nĩguo njĩkaga ĩyo nĩyo ghost writing na nĩ tũmĩendete mũno tondũ nona nĩ tũra save time na he ũndũ ũngĩ ndathoma Njoroge wathiĩ mbere ya andũ rĩ ũkĩaria rĩ nĩgetha ndũkariganĩrwo tona nĩ ndĩhũthĩra ya kũriganĩrwo ta rĩrĩa twarĩrũirwo gwaku rĩ akĩrĩ mbũthĩ ndendaga gũikia ndacokire kũririkana mbũthĩ ĩyo rĩrĩa nyumire stage-inĩ na ndaigua oria kĩũria kĩu na he tarĩ he mũndũ raiga atĩrĩrĩ tiga ũguo he mũndũ wanyandĩka harĩa Facebook Njoroge na mwandĩki ũcio ndanjĩra atĩrĩrĩ niĩ nyandĩkĩte nyendete kwandĩka na he ibuku ndandĩkire 2012 no rĩtirĩ rĩaima nĩ ũndũ wa church doctrine no anyita nĩ ũndũ wa doctrine ya kanitha goes through get a publisher and so far so they are waiting for the copyright to release it already tested it in the first time in the social youth and gender then to copyright it and even lack appetite on how I continue with my talents no nyita maũndũ marĩa maramugia nginya kũrĩruta na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩ mũndũ akĩenda kwandĩka ũndũ nĩ ndĩramũigua biũ tondũ by the way kĩndũ kĩngĩ andũ matoĩ ũkĩandĩka ibuku ndũkariganĩrwo atĩ twĩ publisher twĩkaga atĩrĩrĩ no mũhaka tuonie thirikari ibuku rĩu nĩgetha thirikari yathoma ndĩgakorwo kũrĩ kĩndũ wandĩkĩte gĩtarĩ no mũhaka makũhe copyright certificate kĩndũ seditious nĩ ũgũkĩnyitwo koguo nĩ tũmaheaga copy ya ibuku rĩaku magatũhe certificate akorwo nĩ makena nĩ ũhoro ũrĩa wa hena rĩrĩ hena kĩũria kĩmwe ngenda kũria Joyce njiguaga gũkĩrwo ũngĩthiĩ bũrũri ta wa America andũ acio nĩ athomi mũno a mabuku na magazine magathĩti na kĩno Kenya rĩ reading culture itũ ĩthĩ ũgwĩciria nĩkĩ tondũ ti kaingĩ ona Njoroge nĩ njũĩ ti mũthomi mũno wĩna ibuku hau rĩ nyũmba no kũrĩthoma ũnyite ũrĩa kũreherwo Kenyans maita maingĩ mathomaga ngathĩti Kenyans mathomaga ngathĩti mũno no ngwĩraga Njoroge hĩndĩ ya COVID andũ nĩ marathomire mũno tondũ like I said you can only watch so much TV andũ nĩ marathomire mũno na andũ nĩ marandĩkire mabuku mũno reading culture ya Kenya na ya America ndũngĩmĩ compare no niĩ nĩ nyonete a lot of positivity of late andũ aya young especially atumia nĩ marathoma mũno ngoragwo book club-inĩ inya tũkoragwo tũiyũrĩte rumu ĩyo nginya andũ 200 mũndũrũme ũmwe erĩ no atumia tũkoragwo tũiyũrĩte kũu twerwo tũgũre ibuku tũkagũra tũgathoma culture ĩyo nĩ ĩracoka tondũ anga andũ nĩ maronire kwĩna link between your success na ũrĩa ũrathoma nĩ harĩ gũthoma tu ũthome na nĩ harĩ gũthoma gwa understand ta rĩu nĩ ngenagio mũno nĩ ahunjia wĩigua akwĩra Mathayo cigana ũna ningĩ agakwĩra Jeremia cigana ũna na wathiĩ ũgakora ũguo arauga nĩguo mũndũ agĩgate wathoma ũkaririkana ũrĩa ũthomire tondũ ũndũ ũcio niĩ ndĩhũthĩra nĩ thomire ũkariganĩrwo rĩu ũrenda thiĩ diet-inĩ tondũ kũriganĩrwo first and foremost nĩ ũndũ wa diet kũriganĩrwo maita maingĩ korwo wĩ diet rora kĩrĩa ũrarĩa rũcinĩ njũĩ na ndirenda kwaria ũhoro wa diet tondũ niĩ ndirĩ nutritionist no nĩ nyonete kũrĩ ũrĩa ũrĩaga gũkũ affect kũririkana na kũriganĩrwo gwaku nĩ nyonete hena connection tondũ nĩ njũrĩtio kĩũria kĩu hena maũndũ merĩ twandĩkĩrwo haha wa mbere ndathiĩ stage-inĩ rĩ ndingĩhota kũrora andũ crowd ndingĩhota kũrora crowd nĩ ũrĩa ndĩrainaina na ndirenda andũ mamenye na ndagĩka ciothe ciathira mathaa maitũ nĩ mathira koguo nĩ kũiya tũiyĩte ndagĩka ciene ta njĩra mũndũ angĩka atĩa nĩgetha rĩrĩ ũhote kũrora andũ maitho na ũigue wĩ confident koguo ũguo tũkugaga mbere-inĩ ũhoro wa mirror work ũngĩka mirror work nona nĩ ũrerora ũcoke wĩikagie maitho hau mirror-inĩ ũkarora ũkaimagine tũmaitho tũu tũrothaga mũndũ toria Kamau nĩ arokia arakora handũ harĩ na andũ aingĩ atere henda kanuthu no ngũhe tip ĩngĩ ya kũrorwo nĩ andũ apart from mirror work kũroraga mirror thĩinĩ ũkarora ũkaimagine andũ magĩkũrora rĩ ĩka ũndũ ũngĩ andũ mekaga ũyũ nĩ mũndũ ũrakũrora na ũyũ nĩ mũndũ ũrakũrora rora gatagatĩ kao thengiũ mũno twĩre namba yaku ya thimũ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira namba ya thimũ tu peke yake 0722 ya wĩra 737 267 mĩcokere 0722 kana njuge na gĩkũyũ nĩ njega na gĩthũngũ nĩ mekũnyita 0722 737 267 mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũmũthĩ tuma na Joyce Gĩkũnjũ tũkwaragia ũhoro wa wandĩki na tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ maya megiĩ ũhoro wa
talents tugakorora ngowa ni kuina winaga ango ni kwandika wandikaga mabuku ango ni kwariria waragiria muingi ana ngoro we MC no turikara tugigwitaga hani getha tukamenya uria tungiteithiriria andu aria angi nao makinye level yo kinyite to njoroga wagithire kama wege ohoro ni gucokere na mohoro maitu maitha rira rithatu thengio muno kuongerera undu ungi ne mahetia areke dereti tumikinye hau nigetha thutha wa mohoro tuthie kuria kwa tafarira ya kimuri nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titago ko kumago